Kaunti ya Nyandarua niyo ya mbere kuhitukia watho wa kuramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩno niguo guthaitira mbeũ njithi aingi aria marikite mutondo-ini wa unyui wa njohi na miturire yao gutharara. Ikinya riri ni ritugiritio ni ikundi cia mbeũ njithi iria ikoretwo igiteithiriria kuhitana na unyui wa njohi utari kihariro kuri arunao. MCA wa Kwamũrwo Patience Nyambura Manga uria niwe mwanjiriria wa gikundi gia Patience Manga Foundation augite watho uyu mweru ni uguteithiriria kugacirithia bara ya kuhitana na njohi ngananie kaunti-ini ya Nyandarua. Tunyitane undu wa mbere tuhote kuhukia turaugira tutire na thina na njohi iria njega kana irabu iria njega tondu icio ni biashara ta iria ingi, no ithuĩ ni turahurana na njohi iria njoru ya kunina ruriri na ya kuhukia mbeũ njithi. Nyambura augite thengia wa kwambiriria gikundi gia kuhitana na njohi cia ibango Nyandarua wira wao ndukoretwo uri muhuthu ni undu wa kwaga muthingi wa watho uria ubatie kurumirirwo kuramata wendia wa njohi kaunti-ini ino. Watho uyu urarikirie kuhutokio ni mbunge ya Nyandarua, ithuĩ twita Kenya Scout Association a Nyandarua County. Ni watho gukorwo gugituteithia tondu wa mbere mbeũ njithi itu nginya arĩa me macukuru na polytechnic ni megukorwo makirora watho na mitaratara yoka ihinda riria riagiriire tondu ni githomo kiiganu gia guthomithia ciana citu uria ikweyeheria na njohi iyo na uria ikuruta aciari ao mutondo-ini. Anyitanire na memba gikundi giki Nyambura ni matugiritie watho uyu makiuga kuri na namba nene yongererekete ya mbeũ njithi Nyandarua aria matuitwo igege ni njohi cia ibango makiranira guthie na mbere na kumakura ukombo-ini uyu. Watho ucio ni ugutuhotithia ona ithuĩ ta scouts gukorwo twi soba na kuonereria mbeũ njithi aria angi gukorwo me soba. Gikundi giki ni kianjiriirie tabarira cia guthomithia mbeũ njithi kothi itiganite cia moko niguo mahote kwirugamirira miturire-ini yao na oho mage mahinda ma guteanga makinyua njohi. Ile twitu mathie maihurie driver kuria United Emirates na ni tugeretie gwitana na kayo na ni ma applyite muno na ni turamenya anake itu ni mekuona 30% anake na iretu mbeũ njithi ni mekuona mawira mau. Munyinyi wa President Rigathi wa Gachagua niwe urari wa mbere gutugiria MCA ya Nyandarua ni undu wa kuhitukia watho uyu mari a mbere bururi-ini. Na ni turacokeria thirikari nene ngatho na tugacokeria kamiti ya githomo ya thini wa Nyandarua County Assembly ni aria turarikirie kuhetukia bill ya njohi na ni turamitwarite kuria kwi Vice President nigetha hote kumikira kirore na kumikagua. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura njitagwo Wanjiko.